tunyitane koguo ri makibidi meterere mundu gwitwo Ruthwa Mamu aume live atie kwendia macani niguo makiaranirie Ruthwa Mamu marani na mutungatiri niguo kumanagia na hau ni mwiritu atwarwo kanitha-ini so Ruthwa Mamu yuka kurikia live yake ri mutungatiri nake aikorwo nake ningira live riu koguo no nginya mwiritu nake no nginya mutungatiri nake ningira live so Ruthwa Mamu ri arikia live yake ri onake no ne live ageterera mundu ationa live ndirarika na nigukinyira thigiri cia utuku akiuga reke ndinyinuke ri ni megugethana hindi ingi koguo mutungatiri atigwo mutungatiri na mwiritu tondu Ruthi ni akieheria na mukawa uyu menya atiriri ni mukawa uri wiguaga ati baru mwe haha ire ngiri oku koguo ni mukawa bena ngina gatuma wena ndimu so gwikinya handu mutungatiri akia mwiritu aru arikia igwa kimwira atiriri riu no megutirikia kimaga hega na ndingigitwara kwa mutungatiri munene ro uguo riu koguo ni winamirire ndie banje wira rucio ngorokie kanitha-ini gwake mwiritu akirega ndetikirire mwiritu arega akirwa mutungatiri akiruta kiga giake atugatire ruo no kondu ukienda ri kiutahutie ngina njite mundu mugima mundu mwamure saitani ngoma na rinde mwiritu aratwarwo rumu nie mwene ni ndamuona na uri oyo ngira mundu na itherũ na wi muthaka muno ni kugwetha ngira manda mucio guo na muthaka muno ni kugwetha akijira ni tugwetha na ndacoka na ni aritindanirire little did I know ati mathi gucemania na mundu ndirarehete kambe ya gwitu ati akome ngoma cia kuu little did I know ati mathi gucemania na mundu ndirarehete itura riakwa na ngamwihokera itura riu ati no ahote kuritoria no ahote gutoria ngoma icio manda mucio mathie ri hwaini ucio akinyandikira messenger akijira atiriri hey I do regret ngimuria una regret nini akijira hey afadhali venye tungekaa tukiwa marafiki tukimuria marafiki na nani akijira na baba yako obviously rejirire baba yangu ri nindamenyire aje roho wao Kimuria kwani ni nini iliendelea akijira hizo mambo si za kuongea kwa simu lakini wewe ukikuja kesho asubuhi tutaongea leo ni kikiro kaduka-ini ya mwiritu uria toni lake rao kimenya atiriri kira gutuma mundu ajire ati ni kama magira ikaririo ro uguo maria natari kai mathi macemanya kari gikirathire na mbere toni ajiria atiriri utuko ucio wewe jua tu limit Kimuria mlimit wapi akijira yeye ujei akijira hizo zingine ukitaka kujua wewe enda ukuje ke abe yeye maya ndo ngai ambanywe mai mwana witu nigetha twamwira atiriri maundu maria me kanitha ri mekua ri mugetekagia ndiramwirire nie andu aria maranyuma na thutha inbox kuhe maundu maria maragerera na ndirirehaga mundu ndeire tukaneka mugima o muthenya nigetha andu matige guthaka na ritwa ria Ngai uguo murathaka maya maraya ni meguthira kanitha ucangiri ni uguthira kanitha ni nie ndiramwira okorwo ni ithue twikuo ndiramwirire umaraya ni uguthira kanitha riu ni rugano rwi west ndiramwirire umaraya ni rugano rwi kanitha wi west na rugano ruru ruothe muraigua rugereirio Jose uyu koguo Jose ndaraheana story ya njamba ndeto twina cio na text icio twina cio ciothe message icio twina cio ciothe koguo tutiraria undu twina guoya naguo na tutiranika mundu twina guoya nake turamwanika haha na sokora Nairobi Massio Life na mwethe githaiga wa cai na ciro wa okradi na wewe urahurira thimu utige kuhurira thaa ici ndi urahurira thimu mathaa maya riu andu mamenye kuria turorete niko na niko rathoma kanitha twamwira kanitha gutire Ngai mukaigua na umaraya uria urahurira kanitha njangiri onde koma nake kanitha marabanga raini kuu kanitha tuikite rwinjingi kuu na no kuo murathie kuhoya Ngai mugakiugaga Ngai akuu kanitha ucio bishop ucio ni turenda amenye umuthi areithirie akirithia ingi igicoka kurithia ingi na ngikorwo ti mucangiri tao ni abatie kuoya ikinya Jose ayo ni mwamure no mamwamurire Jose akiaria ni arauga ni mwamure na ruo ruu ruothe ni ageretio ni undu wa kiugo muhiki Jose no arekia nendekirie riu no anyita horo riu ni ngiroka nduka-ini tigana urauga ndire street ni athie kugwe mamu wao ni athie na kuu ori ndagikihingiriria ndikiambia kwari horo muthenya acoka utukete ni akwana ta kuni tishira guje ni mundu mena ndirutanie ananda kama keo korwo mathia no kore aria ni muhunjia itina tigana nake riu ri nie ngigithie nduka-ini ya madam uyu in fact na madam uyu no kujuria atiriri karike wikarire kahitharo mira broti riu nie ngigithie ndathie kijira riu ri makao ni ndiramenyete ni turithie rumu ningirathie tenga seta thimu yakwa handu iguru tondu maninge kodi na kaundu ka evidence kaiganu gakwaria horo uyu
no riu reke ngwire undu umwe ici ni ndeto iria ciragwo cia gukira nacio kana ndeto iria ciragwo atiriri cia gukua nacio no muthe cuci ndauga atiriri ni ona iko ndugite ni horo wa gukua naguo ri ni reke ndiwarie ni undu wa wira wa Ngai na ni undu wa ciana cia Ngai iria irathie igongona-ini inboxio na igongona-ini tondu icio ni nyumba andu makite mathukumage ndari akinjira atiriri mutungatiri aramwirira kana araturwo ni kuguru koguo ni aretha handu agitamburukia kuguru munyita wega muno mwikare mwira-ini ni ya Ngai atamburukie kuguru ni arenda handu agitamburukia kuguru tondu ni kuratura riu na ajere hakiri hori kairumu togo handu to magethia handu gitandini tondu gitigia kirigia plastic mutungatiri akira madamu atiriri twambata kuria rugongo njete handu gutamburukia kuguru mathire inibakio madamu cio njira atega cai aguri mutungatiri waka ni muthini ni ngia ati nginaga cai ni madamu no ereire cai maguta maria mahuthikire ati niguo mutungatiri uyu eko masaji madamu niwe warihire niwe muguri ni mutungatiri ngia ndari ona ciringi ni mutungatiri ngia madamu egurira cai mundu gwititwo date madamu erwa atiriri magithie nyumba itoru ngina ni akikwa kinyuange cai akirwo thia haria reception-ini we maguta handu hariku no nyita madamu ni anjiriria atiriri ati mundu ngina ni araigwika kuu ni oikaine tondu magithie uguo makiambata ni uraigwa akiuria ndi maruta kuo aria magithambagia ni uraigwa kimoria kai wairimu muthe ku kai wangeci muthe tanoka koguo ni mundu oikaine kundu kou ni customer wa kundu kou riu makiambata ri madamu akirwo atiriri thia haria ukieto maguta uke ujiketo masaji madamu agithie kigura mbeca na maguta na mbeca ciake agicoka akoria mutungatiri ethutia mwathani o uria ciarirwo atari ona ngui aurite nguo ciothe wanginya atari kare maguru mareko masaji arenda ngina hutio kiga madamu akinjira atari na ndiguconoka na nigukiaria ndeto ici tondu riu ti njuku na nindakirirwo na njukire kwitwa niguo koro yakwe one na niguo andu mamenye kanitha iria marathie akinjira nie kwina hotekeku kurika ngikama saji mundu ucio na thutha uria nyonire kwina hotekeku mundu ucio ni muthe nie nginarekia ni wa mitugo yo tondu kundu kuu kuma kwara moro muno hey na madamu akiinuka na magitigana na ta aherogano na thutha wa kindu ta thikũ ithatũ karogano kau ahetere akinjira mundu waku anjĩria atiriri njethe mũirĩtu tuthie nake rumu riu ũyũ nĩ mũtungatĩri reverend mũgima aingĩra rumu na airĩtu erĩ mũnjĩra icio nĩ ngoma irĩkũ na nĩ andũ tũrathimaga tũigĩrĩra moko Ngai atĩ matohoere caitani ngoma na nĩ acio maingĩra mũtungatĩri akaingĩra rumu atĩ na airĩtu erĩ madamu akĩmwĩra atiriri aca ni ndingĩona mũirĩtu koguo we ko wĩnake rĩ no ũkĩmwĩra mũkena mwayũka nake we mũtungatĩri ũyũ rĩ egũtũmĩra ngina mũirĩtu ũyũ mbica akĩmwĩra huyo umemuona aje sinaweza kuja na yeye ndigana gũgweterera tondũ madamu nĩ acokire gatiribu kau akĩambia kũnjĩra nĩ mũritũ gatiribu kau gĩikara kĩruta mweri ũmwe nĩ ambire kũnjĩra kana nĩ mũritũ na akĩmũria ĩkũgĩkorwo mayu nĩ rĩa mũndũ fulani na ndako wĩtĩkie kana ũrege mũndũ ũgwĩtwo Suci ndoria mũirĩtu ũcio guo nĩ ta okire gĩthamio nĩ mũtungatĩri ndikwenda kuona thamio nĩ ta tondũ nĩ athamire ngina kambe ya gwitũ kana kangĩgĩciarwo muone matũ nĩ mang'ania rĩ no akĩnyita hena kairĩtu kangĩ kairĩtu kau rĩ kamũ inboxĩte TikTok getagwo Ngaji Lois Favored kindu kia muthemba ta kiu Favored kaundu gakimwira riu ni njiguaga no nyende kuhunjia na no nyende uke unyite guoko agikimwira mwiritu ucio ndumira mbica yaku mutungatiri atumirwo mbica athiurukirie ambire githiurukiria nyondo ya mbere agithiurukiria gathiurure nyondo ya keri agicoka akiona nono uria cikiragwo aru nono uria karu gekiragwo akimurikithia aru gatagati ka maguru akimwira indo icio ciaku ni ciangenia muno ukwenda kujira mwiritu ucio nĩ gũcoka mũtungatĩri ũcio rĩngĩ na nĩguo ahĩngĩca mwiritu meciria akĩambia kwĩra mwiritu ũcio atĩrĩrĩ atĩ Ngai aranjĩrire roho aranjĩrire atĩ anga wĩna roho wa lesbianism ũke ngũhoere madamu akĩrega madamu arega rĩ hau naho kĩire kũrĩ niĩ nake inbox inbox rĩ tũkĩambia kwaria nake ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ na kwa mũtungatĩri ũcio nĩ ndĩraumi no ndikwĩra nĩ kwega na twabanga ngina igongona Bruce Springs o mũtungatĩri ũyũ acoka gũcogotha mũirĩtu amũria atĩrĩrĩ ũrenda kũnjĩra ũcio nĩwe Musa waku ũcio gũtirĩ ũndũ angĩgwĩkĩra
arakiona uyu ni mutungatiri urakihujia wega muno ni arakimwona ngina live na ni arakimwona Facebook akihujia ni akiritwo kanitha wakwa ni munene na ndina ngari ni kwenda kuona Jose Ando ngenda kumuona mada mwathire gwa thiete gubangirwo na wiha uria twakorire uria inyu twarerirwo twitigirite kanitha ri uria mami itu marerirwo ni cucu matigirite kanitha ri ni tukahota kwira ciana citu ati ire ni kanitha na kwina Ngai makigwa maundu maria thaici marekika Obai mose araiguana na musere cokora wa Nairobi ucio uragithire arakerwo agekire na aragekira na mucoke musere gethaigana acio wa Okradi masere araifu no nigetha araifu no akinyira mundu wothe na mundu wothe ukuhota kumesefa na eturedi pio ni turenda kuonia andu twamwira kanitha gutire Ngai mukaigua twamwira maundu maria marekirwo kanitha ti mega mukaigua rugano ruru muthikiririe mundu wina hakiri amenye endelea Jose ni mukumenya ni kumusa Ndiroria terere mundu gwitwo Susi uria twakurire twetigirite kanitha na tugetigira Ngai ri uria mami aitu makurire metigirite kigongona ri thaici ni ateithia kwira mwana wakwa atire ni kanitha na kwina Ngai ature ni muhujia no atwere undu na wikike aiko thaici niguo kuhana urenda kuja hindi aciana citu wako kuhana atia mukuri mabishofu thaici ni maratongoria horo wa atheism kanitha-ini maaposto macio raigua kou nio marakoma na andu kanitha-ini tareka ite mwire na hayane rugano ruru menda kumenya ni ndiramacuka mamenye to ndiragitira rari uria kuri crusade njira gwika kuria gwitu gatondu mutukatiri othe uri ndira mworo wake maiko he mwiritu maracha ti muno na ni makiaragia muno na magatumanira mbica cia urathoni kwa kaida kamya kairi no matire monana no kiuga mundu ucio ni Facebook follow wakwa ngihunjia niguo Yemeni no tutire tuonana no tuoka message na WhatsApp ri ni twari na twatumanira mbica cia urathoni koguo monanira crusade ni yakwa rita ria mbere munyite hau monanira crusade ni yakwa rita ria mbere monana ri mutungatirire ona ni kunjuria atiriri nduka ire uranjirire ya mwiritu ri murata wakwa iria ngimwira nduka iria no ni ndiramenya na wothe kurathie agithia kirogamia ngari hau arogamia ngari ri niguo komeno ya mundurume ihinge ngina muka tondu mukari ngari ni twari theinie niguo muhinge ngina maitho magithania mwirire atiriri munyite haha you can greet my wife there agithia muka thutha koguo ni akihinga muka maitho komune gutire undu ona umwe uko ugithie na mbere gatagati gake na mwiritu uria tondu korwo agithire o mutungatiri uyu turi ni tungeuririe ciuria nyingi muno ona mukane angeyuririe no niguo mukanda keyuria ri eriro you can greet my wife there back twamwira njangiri cikuo kanitha-ini murauga muracia ucio ina muretie igana na ruiga nginya ni muina muru wa itina na mugacoka mugatwira kuu niguo tuguthie kaba tukaria mburi cia Gikuyu andu aitu ndauga kanitha gutire Ngai mugeteki kanitha ucio ni munene muno tondu ngigwetwo haha ni muguconoka mwamuru ucio kanitha ucio na niguo tugetirite bishofu wa kanitha ucio no ahunjia aria murite ni wacio akombia noi mundu tangihota nginya kugura cai wa 30 akombia noi ya muiretu ndangihota kugura nginya cai wa 30 ona maguta macio magukamwo ndangihota ni muiretu agure oke amukame na twamwira mutiraigua Ngai ndimwire ni murionaga o muthenya ni ndirirehaga muteki andu ni marakagera tukanika mugima na turenda andu aria matarĩ na guoya ta Jose turenda endelea riu ni ndacoka na ni kuriki ndirarikia tumako akirega mwiretu akirega noro magigitigana riu ndimenya kana tondu mwandu mucio ni acokire kuruta ciana ciake children's home ri ndimenya kana ateithirio ni mundu ucio kana gwathire atia kana gwikikire atia niguo ciana ciake atia riu ni oitoi uria wothe gwathi no ngwenda kuga atiriri mathina maingi turagerera ni mwene gukwaja gukorwo district-ini ndiagereire ati ni undu wa thina ndagereire iguru ria ciugo ciatamukitwo ni mutungatiri nyabe ndimwira na ndimuigure maitho andu a Ngai na ndimwira wothe kuri ni kuri muhujia na ni kuri mundu witagwo divina mundu gwitwo divina ri ni mundu ukoragwo na hinya no ti hinya wa Ngai ni hinya ungi kwe mwene kwiyethera mahinya mathi tunyitane hau ucio ni divina mundu ahete ka story akanjira atiriri ndi kanitha-ini ucio kwari na kesha na mutumia umwe utathomaga kuu akiuga reke thie kesha kundu kou tondu we ni aiguite gugithathainyo koguo ni araigua ni kwenda gugithie worship kou ni wa worship agithia ya kiinuke mutumia uyu athie worship igigithie na mbere ri akigua ni akuo ni mathugumo kana ni bata munini koguo riu ni aume athie kioro githe mutumia uyu aumire agithie akiingira kioro kiria mutungatiri athiaga mutumia agiteithia kundu kou agicoka akioga na thabuni wari kundu kou koguo kundu kou kwari na thabuni wari kuo mutumia acoka kanitha-ini thiini ri mainaga rwimbo ruria akarwo Paulo agacijugwo ti ni ndagutia we wa mbarariti iguru muno na rwimbo rucio ciende ciothe rungikiinwo na ni gwikora ni ukiire moko iguru riu koguo mutumia ucio hindi ciothe akira moko iguru andu ni kugwa magwaga andu makirigwa kwina thina
makirwo nĩ gĩkĩna thĩna nĩguo mũtungatĩri okire akĩmũria atĩrĩrĩ we kaĩ ũthire kĩoro kĩrĩkũ wĩyogire na thabuni ũcio nĩkĩ ndagwatha ũmũthĩ ume ũthiĩ na ndũkanaingĩre kanitha ũyũ rĩngĩ ngageria kuga atĩa andũ memenyerere mũno kũndũ kũrĩa marathiĩ kanitha na andũ arĩa mareta atungatĩri mũtungatĩri ũcio ararĩ mwanake Facebook ena scandal ya gũtunya mũndũ endeirie mũgũnda heho akenderia mũndũ akaga kwenda ndakwenderia mũgũnda ũyũ nĩ ndakwenderia mũgũnda ũyũ nĩ 500 ũkaneana mbia cia cikorĩra na ti mũndũ ũmwe wĩkĩtwo gĩko kĩa mũthemba ũcio mũtungatĩri ũyũ nĩ kũmenyera amenyerete andũ tondũ ona korwo nĩ andũ matare mbeca iria ciothe atunyĩtie andũ ndangĩhota kũmarĩha hawezi kuwalipa he mutumia wĩ gatũndũ mwarimũ mũrata wakwa mũno kwanja ũcio arandĩkĩte nginya Facebook-inĩ yakwa akamwĩra we ndakwĩra ng'ania ũndĩhe ngiri ciakwa ngangiri 83 wandunyire no takandĩha mbeca icio niĩ ndigetĩkia wĩ mũhunjia ona ndigatambũra reverend waku tondũ we wĩ mũtunyani na reke kwĩra cuci mũndũ ũyũ tondũ nĩamenyerete andũ akoragwo na kunyũrũria nona kunyũrũria mũndũ tarũ ndauma live Facebook nona ndauma Facebook live ugo kwaria ndeto ciake athire post auga atĩrĩrĩ niĩ reke itheke na gekĩra mbica oete magego ngina mahana gĩko igũrũ saitani ngoma tondũ nĩ aramenya gũtirĩ ũndũ ũngĩmwĩka na andũ arĩa mohete ũmũthĩ tũra drop account yake ya Facebook thĩ na tu drop 24 account yake ya Facebook ya TikTok andũ matikũhenio rĩngĩ gũtiratekera andũ matikũhenio rĩngĩ andũ matigũtunywo rĩngĩ tucitareke gwĩra ũndũ ũmwe nona hau kanitha-inĩ ũcio ndĩrakwĩra wa mũtungatĩri ũyũ ha opposite rĩ hena tũnyũmba twakĩtwo twaiga tũtarĩ mabati mũtungatĩri ũyũ nĩ mũtunyani reke tuge nĩ mũtunyani akĩrũgama hĩndĩ ĩmwe kanitha-inĩ kĩgongona-inĩ akiuga acirika mamuhe mbeca cia kũgũra mabati tondũ atĩ anga nĩ kũraura ekĩre mabati kariko kau nditana rĩrĩa ndarĩtuĩka riko kana wabici ya gwĩkagĩra andũ niĩ mwene ndĩ wa mbere ngĩruta mbeca niĩ mwene na mbeca ingĩrutwo na ndakwĩra ngina ũmũthĩ ũyũ handũ hatirehekerwo mabati tũkwakuga ũcio nĩ mũtunyani nĩkĩ nĩ mũici tũkwakuga mũndũ ũcio nĩ gũbora andũ nĩkĩ atarahire twarĩra ũkoro rĩu nĩ tũramũra nginya rĩtwa hena tũcuma nĩwona tũcuma tũtũkoraga nĩ twĩkĩrĩtwo kanitha-inĩ twĩna mũkanda wa rendi akĩrũgama hĩndĩ ĩmwe kanitha-inĩ akiuga nĩ ngwenda na nĩ mwendi mũboraga nĩ ngwenda mũnengere mbeca we ũkũnengera cigana we nengera 5,000 we wĩ mũtongu mũno nengera 2,000 andũ makĩruta mbeca cia kũgũra tũnyamũ tũu na ndakwĩra nginya mũthenya wa ũmũthĩ mbeca tũnyamũ tũu ndigwĩciria kanitha-inĩ ũcio nĩ kũrĩ hanja waiyeka mbeca ici atwarire kũ nĩ athire kũrĩa rumu aikenagia iretu na akenagia nacio na kũu mũtungatĩri ũyũ nĩ aheanĩte rũgano atĩ harĩa we mwene akĩte nyũmba Kĩambu nĩ gũtunyana atunyanire mũgũnda ũrĩa akĩte Kĩambu nĩ wa kũgrabu tondũ he ndendagia mĩgũnda akahota kũgrabu mũgũnda na agathondeka taitũ ĩkahana tarĩ ma akameru he ndangĩeherio hau akĩgrabu mũgũnda na agĩaka nyũmba ya mabati nĩ mũtungatĩri ũtarĩ nginya nyeci na akiri na nĩ mũtungatĩri ngĩa tondũ korwo nĩ mũtungatĩri wĩna akiri rĩ angĩkĩiyaga gĩake kamasonate ake nyũmba ĩna mũtwe akĩiya andũ ake wega ũkorage nĩ tũranyitana hĩndĩ ĩmwe agĩtia kwanza ciarĩ mbeca icio cia mabati ndarĩ na ciringi 3,000 mũhuko na ndacikĩrĩte mũhuko-inĩ wa cati yarĩ ya white ngiuga reke heane ngiri ngĩruta ngiri ngĩmũtwarĩra ndatwara ngiri rĩ akĩona hena 2,000 ĩno mĩaikirie mũko akiruta 2,000 mbere ya cirika mbere ya kanitha na mbeca ngina ũmũthĩ wiki acokire we mũtungatĩri ũyũ njokeria ngiri ciakwa 2 kwanja anĩambia ndũmĩre 2,000 na nĩ tugire live-inĩ ũcio nĩ mũtungatĩri ngina mũici mũici acoki mbia icio ciarĩ ndicanaga nacio acoki mbeca icio ciringi 2,000 ahetwo 1,000 athiĩ akenditina kũrĩa amenyerire one mbeca athire na ngiri ciakwa 2 ũmũthĩ nyuma live andũ a Ngai brother yake anyandĩkĩire message ajira aganithire muno this is too much excess at me at the family of fulani ati akanimekũnjoera ikinya rĩa kĩwatho nĩ thia muno nimekũnjoera ikinya rĩa kĩwatho na sasa hinde ona itaumĩte live na ndonanie kwanja ndĩ live-inĩ thimũ yakwa yahũrwo na private maita merĩ thimũ yakwa yahũrwo na private na ndoya rĩ ya mbere rĩ manjĩrie ruwe tondũ iguaga ũrĩa ũrerwo rĩ mũtwe waku kuoneka rwai tũtũrĩte tũkwĩraga rĩu mũtwe waku kuoneka rwai okorwo nĩ oragania kĩoneke niĩ ndĩrenda rĩu suci ndĩrenda andũ marekondi rĩu haha andũ marekondi haha andũ me ndũmĩrĩri ndĩrenda gũtũma ndũmĩrĩri kwĩ Bishop JJ wa Gĩtahi